Eni wakiona handshake itu na mucokire une acoka haria hagirire nu ndire tumaumirie kidogo nigetha kenu akura yoke atwire horo wa kana icio cia kugura mathaa asa mathaa ni mega taru ona nginya ndakiona Kiririmbi kuria nginya Twitter-ini na Facebook na kundu guothe kihurite muno taru ni ndona nginya andu aria me diaspora Joan Shikigwa aruga Ruto itabidi atumie ujanja sasa ngwataniro ndirarehe shangwe na kekada itagwo Aithango Njuguna arauga atiriri ati truth and facts be told, Raila and Uhuru handshake has disrupted Jubilee power matrix in a significant way. Ati nitharu raneti gitama kia Jubilee na jirada ihu muno. Heo giore etagwo munye heo gietagwo munyere wa waya arauga atiriri ati niki kiratuma munini wa mutongoria arauga tutigio teti no abunge ya mariho aria munyitaga mbaru marugama no uteti. Haya atiriri Kimani Wechungwa heka rudenda wabe ucokio na utanacokia ri aria mari abunge bunge-ini yo irahitukire ni meriga gucemania na mutongoria wa NASA Raila Odinga kiumia kiu kira turainekiriria na maruga kaundu very interesting taigore maraugire ona dio nini ngoda kuga thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa ruri itu rwa Gikuyu gutire thire twina guo wa mundu orono umwe ngatoi hau na ekora thire twina guo ri ni warihirwo ni Jesu mutharaba-ini thire ni muri he atire thire weho ona ikone mathire marari hanio ta wiuria atiriri no twayu nuko tukire thire thire rwa munene wayu nuko weho ni ria Jaramogi igiria atiriri hakuna uhuru bila Kenyatta ucio ni thire no ru mathire ma mage mareho gathire waikurukire andu maikaigo miuko maithu tioi na tienda kumenya aya marahura Raila na makahura Uhuru ni andu aria marenda gukorwo gutakurutoira wa kurina ungumania ni amataenda Kenya nyitane ni andu aria marona biashara ya kuhura mundu umwe ni irathirire riu maenda kuhingura kioziki mambie gwikira stoko kahora tukinya 2022 ri marehe haro ni matigane na Raila na matigane na Uhuru Kenyatta. Kimani Wechungwa hau niho ngwendaga uhutie tondu riu abunge acio atene marauga handshake ino imureheire githagathago muno wa mbere gacuri reke na ngwenda njokere ringi unjigue wega handshake ndakwira wakiri tondu we ni agiciragira andu aria angiri ni rande muhuri wa biashara na nikio waigua ndagweta nginya uhoro wa huri ya biashara akuria nyama kimatuhuraga biashara na kuria rivarori tondu kiria kimwe handshake yekire ni gutwehereria uria muheshimiwa Ngunjirie kugite haro iria irakoragwo ku ati andu makaumagira tauni guikia mahiga mundu kumete na Ivasha guka kugura tuindo twake kuria nyama kima River Road akaremwo ni guka biashara ekagwa economy itu egathuka bururi na ndakwira so long as handshake ino iroka guturehera wiguithanio na agenda iria nene pio ya President Kenyatta na Deputy President 2012 na njokagira uguo kaingi matwirire weri ati ona maga gucinda githurano mafanikio kunyitithania andu a bururi yo meko mahotanite ngai aramateithia marikia githurano gike President Uhuru Kenyatta arariria Raila Odinga maragia na wiguithanio ati ntukugia na tranquility iko guarantee President thayo wa bururi wiguithanio handu turute wira tuhote gukinyereria maundu maria twereire andu na nikio ngwira wakiri big four ti undu mugeni ni maundu maria twa consolidatire maria president athiuruka bururi uyu aiguaga andu marenda akiuga kuma consolidate into four solid agendas iria iguthie na mbere uhoro wa muheshimiwa murata wako gwetwo Kavando na acio angi ni haki yao na reke ngwire ni mahetia kuga tutire na thire wa mundu ithue twi thiini wa Jubilee twi na thire munene muno makiria kuri muikia wa kura wa Kenya uria twathiurukire kuriwe tukimwiragira maundu macio turauga tukwenda gweka na big four agenda in fact aria marehaga uhoro wa thiriri ni aya matwiraga matikwenderio guoya nio maturehagira riri nio maturehagira siasa cia 2022 riria ithui na reke njuge ni ngudite na no nyende mundu umwe gwetu anyonie mucemanio tuthiite ugathi ugakorwo nduri na agenda ingi tiga siasa cia 2022 yani tukwira agenda ikoroga micemanio iria yothe ni nginyithitie maguru handu deputy president yari tiga ni to mothe KJ ekunjitite mupira wa McDonald Mariga ni timu cia Ndagureti na KJ unjitire toria ndiretitwo Harambe ni Njagua o toria ndimetete gwakwa mweri 15 na magoko na mweshimiwa Ngunjiri ni ngumwita
agoka gikuyu tondu ndari harambe kwao njitetwo ni mutumia murata wakwa wi kuu athoni aitu ukagucogotha koguo ri ndenda kuga agenda iria twi nayo ri agenda tutingimihingira ningi nyumba tutingimihingira Nairobi no nginya tuthiuruke tuthi tukimendagiria andu no nginya uthie gwa KJ uguo turanjirie gwa KJ ndakwira roll out ya universal health care na ithuĩ tutire na munyaka ta muheshimiwa Ngonjiri Nyeri county nĩ imwe ya counties iria irapilotwo nĩ thirikari Kiambu na Nairobi tondu ti imwe ya counties nikio twacokanirie tukiurania atiriri turi ambunge maigana ona tutongoretio nĩ muheshimiwa KJ ni atia tungika kuria kungi gwe pilot uri na ithuĩ tutige kuga tugweterera pilot program ino ya thirikari yanjiririe na nĩ ngwiraga andu kuu nyuma harambe Gikuyu muthi 90% rucio Jumatatu ngoragwo wabici Kikuyu 90% gacuri ya andu aria maigagira wabici yakwa mathina mao ni mogima wa mwiri na thukuru out of that 90% probably hari andu kenda hari 10 metha mathina ma ugima wa mwiri na macukuru ri andu atandatu hari andu acio kenda maybe 60% ni mathina ma ugima wa mwiri kuo president ya consolidate agenda ya universal health care ni kumenya mathina maria magomeire andu ati ona twakareri na ni twakite twake industries iria turario horo wa manufacturing to create mawira andu matari no gima mwega wa mwiri mathina macio mothe macoka makahatwo ni thiro cia thibitari ndenda igira ho na mweshimiwa thiri ucio mararia ri acio nio moe thiri ucio tondu thiri uria nie njugaga tukuri hari ni ndakwira ni thiri uria wa Mukenya no uria tugathurana 2022 ri tutigathurana na kiugo thiri kiu ndakwira kirehagwo ni aria marenda gucongera ngayukano na kwenda kugaya Mugikuyu atuike atiriu we ni eigire handu kando na no nginya akorwo ni thiri ararihwo gutiri thiri turarihwo tugathurana na wira uria mundu wothe wa Kenya ti Mugikuyu agathurana na agaikia kura kuringana na cioniki actions iria egukorwo nete cina mbere rutiro ne thirikari Mount Kenya region twina ruo rwingi muno tondu twathondekire kiama kia Jubilee kiama kia Jubilee ni kia andu ma Mount Kenya region na Mount Kenya region gutina kiama kia ithuĩ twi kiama kia Jubilee twathondeka kiama kia Jubilee ri mundu mwagi kioya kiambirie gutengera nakio akimake sure no wakamenya andu aria makathurwo parliament nominations ni wakamenya no ukabituka na no ukagwa nikio rona athuri acio mundu agwitwo mundu ta Kabado wa Kabado na mheshimiwa Jamlik na aria angi they are casualties ni casualties manipulation ya deputy president manipulation ya deputy president niki tondu ndendaga mundu utakaigua uria angirwo kana mundu ungi mukararia endaga mundu ta Waicung'wa mundu ta KJ mundu ta Moses Kuria na aria mangi me thiini wa giterege kiu kiao uguo ni kuruma ndukuga andu matiathura macokio kiu rwakaunda kauga yes sir acio ni mwendaga na riu acio ni casualties nigu turauga atiriri gitumi kiria uratumire wona nginya president akiuma thiini wa Jubilee akathi kugiraga andu aria ta Ambassador Muthaura na aria mangi nigetha agie na andu aria mangi muteithiriria ku deliver the big four niki ni undu andu ake ni mamwabandonire tondu mamwabandonire niki tondu andu aya mathurirwo nigetha mateithiririe agenda ya 2022 ti guteithiriria agenda kana legacy ya president Bemwathe Uhuru wa Kenya kegohe ohoro Ngojiri mundu wetagwo Kevin Theuri aroria atire gwa Twitter as long as Raila is not fighting the government Jubilee will shake and fall before 2022 as long as Raila ndari kuria jaga ikirio mahiga ni Jubilee ne kuharagana ndio kana ucio ni uge wama kuria andu metikitie kana kuria andu macagurirwo kiama-ini kia Jubilee kurwa na Raila na riu thina uria makoragwo naguo umuthi ni ndu Raila nduruna ndathikiriria mheshimiwa Icung'wa akiaria uhoro wa referendum ndirega kuigua Raila akiaria uhoro wa referendum in fact the last time aria uhoro wa referendum ndaiguire toigire ni agweterera komiti ni yathondekirwo gatagati kao na mugathe Uhuru yuke na ki na proposal koguo uhoro wa referendum ni weherire koguo kuri andu moi okurwa bara na no nginya methe haria bara irionekana na yakorwo ndiriho magathondeka bara ingi na hiu nio andu aria makoragwo mena andu aria maratuika riu no matume kinya kiama gitukigie thina ni acio na no nyende gucoka handu hangi by the way mbere ya thi hau andu anyiri ni arakaru muno ni merio iria Icung'wa aria uhoro wa kuga ati ni ndathire gutwara
na ndirorio ni andu aingi muno ndimwire withdraw ngamera ndigwiciria ni aku-withdraw ni undu ndikioi kuria uma no heka account makuotaga haha getagwo @Ngunjiri wa Mbogo gaka niko ga Twitter akoragwo ge fake niko makuotaga kaingi makiugaga ati ni merio ni odaririe mweshimiwa ni undu ugitindaga Twitter-ine na Facebook ta bloggers na bloggers icio no cio tuhuthagira guturuma riu no tugakirigwo ni iriku ciaku ni iriku itari to mathaa maingi nayo gituraga blog aya kireke ngwire no neno no amiona ucio tinie account yo ti yakwa haya ngwendaga menye nigetha ngikonia kurugamira merio arugamirira ri no arugamirire ho haha handu he gubatara nyonia nayo ya postete akireo ndukundu ya nguone merio no ya uhoro wa Raila gatagiti-ini ka Jubilee ni uhoro wa ma kuri andu matari akenu na nie ni njokaga haha ngoiga atiri handshake ya mbere ya Uhuru gwika yari 2012 weka handshake na William Ruto magithondeka kiama kia Jubilee na nigetha gicoke gucokaniria andu haha turakinyire March 2018 nigetha Uhuru athie gwika handshake na Raila ringi ni kuonania ni arakinyire handu arona nigetha tuhote kurikia haria tutigairie na legacy yakwe hote gutherema ni ngubatara njike handshake na andu ari othe mangiko methu ciakwa na nikio ndiroiga ni tukwenda twimenyerere muno makiria na tukaririkanaga ati tukairia guthukia handshake ino ya Uhuru na Raila ni Uhuru ithio tandu wa Uhuru ni Uhuru turathukiria undu Uhuru arathondekire handshake ino nigetha agie na environment andu matareka siasa twacokia siasa handshake-ini ni ithu turacogotha handshake atwacogotha handshake nigetha ni tucokerio nigetha tucoke haria turari mbere ya handshake na mundu atu uko tukihitiria hau ni Uhuru nie ndugamite haha kuga Uhuru arenda twike big 4 nigetha twote gwika big 4 ni tukubatara tukona handshake nigetha environment ikoro iturite tekendekie na nigetha ni tugucoka turwe na ungumania uria icung'wa areta uici nigetha mbeca ici tugutumira cia guthondeka big 4 citikaio atiriri KJ muthenya uria mukugia na kanya na giikaro na President Uhuru Kenyatta na munini wake ri niki kingituma murege kumoria mamuhe anja kana macokio ma ciuri ici imwe cikoretwo cikiuma na guku nja ciegie oko ni bara ya ungumania yerekeire ku oko ni maundu ma handshake merekeire ku nigetha mugitige gugitukurana na guku nja mugakiuga na ithe turaigirira ati kwina bara akao gutikiri nikio na ni wega uri uguo tondu ni kwenda umenye ati wira wa big 4 agenda ona ndurutagirwo iharo-ini kana rari-ini nikio utangithie gukutukora thiini wa Jubilee twege ikaro-ini tutingithie kuria ciuria tocio roria in fact twagereirwo gukorwo tukiuria wira uria turaruta tariu ndi mujumbe uria hotithagia big 4 agenda ni guthuthuria budget teri irari na mweshimiwa Kimani wa Icung'wa ikiuma kamiti-ini yake ngamithuthuria ngarora budget ino ri ihana atia tukiringithania na budget ya mwaka uri ungi budget ino njeru ri ni oyete maundu maria mweshimiwa Uhuru Kenyatta ararongoreria thiini wa big 4 agenda ogo ndiri na mori tukarongoreria tukarora tukoiga angikorwo big 4 agenda no nginya ithie succeed ne ko need budget na wira ucio niguo turutaga uguo big 4 agenda ndirugamagia ndiguthie ihetoke ati tondu ni twaguthuka iharo-ini wendaga kuga atiriri mweshimiwa Kabando na mweshimiwa Jamlek ni andu ati matikite muno thiini wa ruriri rwa Gikuyu na ni ukwenda umenye ona miario mararia ni miario yagereirwo guthikiririo tumeigirira ratiri-ini twiurie acio mathie kwaria marugamite haria na mweshimiwa former prime minister ri hihi nao ni meguthie mavandikwo karembeko gutuike nao ni magurwo ni Raila na mekirwo karembeko angikorwo ni kuri timu tangatanga nao metwo timu twanga tondu yo niyo mitugo ikoragwo kuo ungirugama handu hakuhi na mundu muna mwitanithagio nake uguo ona mweshimiwa Kabando mena mweshimiwa Jamlek ni magirirwo twiurie kiuria na ndirakiuria ha tuikarite tukiaria rwario ruru Gikuyu giracirira ku tondu kwi ndurire ingi iracira cigiaga na giikaro igathie igatenika handu na magacira wao uria kwiragwo itaritari ndundu hihi hena bata ithuothe tucoke ndundu niguo tukiaria aria maikagia mahiga ni uramaigua mundu wetagwo Wakiri na ni mundu mugi rimwe ni avogothaga
waigua haha agweta kiugo kirito muno makiria kuga ati gutire mujumbe wathurirwo Central Kenya atateithiririo na ni agirirwo hoe muhe ona no anyitwo baru ni mundu gwitwo riri no anyitwo baru ni mundu gwitwo Maina Dennis arauga ati aria matacagũrirwo hĩndĩ ya nomination ni aria matendagwo ni andu no ti aria ma riu ni uhoro wi hau ona ndigũtenderia muno makiria tondu wakiri ni ndari hingo athiete agathurwo na kiama kia Jubilee ona in fact ndari athurwo andu uguo ndangiuga ati he mundu umwe wari na wari wacamuraga andu Kenya ngima ati niguo mathurwo niguo mateithie mundu umwe iyo ni agenda tutangitekia riu ngugaga atiriri aya mathie marugama hakuhe na Raila ri na matwika ati ni moiga kaundu keho ri nie ndiramahoya uria kwiragwo ati mwana huragwo agicokagio na mucii ni moke tuikare thĩ gĩikaro tondu onao waigua metwo mweshimiwa wa kabando ritwa honorable is for life ni ritwa enario uguo no mutongoria kuria ari ni tuthie tucoka spirit ya handshake ri mangirekire wega moke tuikare thĩ twirurire tuge cira witu hana undu muna niguo tukiaria twarie rwario mweshimiwa ratogia orera oro na riu ri mweshimiwa Kimani wa Icũng'wa ri hecuri nyingi ndona muritio ni andu aingi munyinya wa Mwai Muchocho Junior Githua Wakoine andu aingi muno mamuritie ciuria ogu cigi mucemanio ucio mwerekeire gwika tokorwo mucemanio uria utwitite we mucemanio uria muguthie tondu no mugwika mucemanio anyway na no tukaripotete ni mweka mucemanio tokorwo mucemanio ucio ni iretagwo pain killer no kuhoreria no gutire kihonia kamilifu atirire gacuri wa mbere ni ngwirire president ni prerogative ya president ta party leader na mutongoria wa bururi gwita mucemanio wa andu ake nigetha tutwarithie agenda ya gukuria wa bururi na mbere na in fact president nda hingwa twita micemanio yo teti tondu onake uhoro wa teti hau ni aumire agĩũka ũhoro-inĩ wa gwaka bũrũri koguo ona twacemania tũtingĩcemania nĩ ũndũ wa maũndũ moteti tondu president na deputy wake ri gutiri ona omwe utwirite mena thina aria makoretwo magirehe thina ri gwire ri na ndiraiguire ona Murkomen naugo guo ri ni bloggers aria marehaga nyamu cia blogs aria wonire makituigirira maundu wondu ogitwarana na deputy president ukaigirirwo giki warora na guku kaigirirwo kingi acio ri na nitugite acio mekwenda kuhoerwo mwathani amohere o ta uria Jesu augire ti kwenda kwao ni kwaga umenyo na matio uria mareka na ni ndingenda kuga atirire tukirikia ndereti ino no murie ciana andu aria othe metikitie na the big four ya president aria matetheini wa parliament especially aria masupportaga president mathina mbere na kumusupport pio nige tondu andu aria mathurirwo mathie makamusupport kuri parliament ndauga ringi ni mathire magitagwo matituraga matinaga mbara ya agenda 4 mainaga mbara ya 2022 ona mangirumirira deputy president mathiete harambi kana athiete kubingura project iria ciambirite ni president we mwene thutha ni macungiriro moboro matwiraga sisi tuko na wewe tunachagua wewe ithio tu supportaga president ne bidde rito tuthondeke coalition ya the supporters na voters ma president ya kumutethia kurwa na corruption tosha gari yes KJ gwenda amenyithie ruriri u ati umothe tukiaria kwena bururi wetagwo Kenya ina president umwe etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ena deputy wake uria ni principal assistant wake etagwo deputy president William Samoei Ruto kiama kiria giratha no mothe ni Jubilee uguo ugithie kuina rwimbo thie we urie no kuite rwimbo ru wahota guthie kuina karwimbo gakwitwo ni thu cia uiguano na wendi uria wendi mwega uria we thiini wa bururi uguo ungithie kuina rwimbo we urie kana we mwena witu wa thirikari ya Kenya kana we umwe waria makuithitio kanugu atari gako mugathe Uhuru ena agenda big four agenda no big four nigetha hote gutherema no nginya turuwe na ungumania na no nginya tunyitithanie bururi nie ndenda kuria andu aria matuona andu aria othe mendete mugathe Uhuru turugame na Uhuru na tuona mundu urageria gwikira kihingo njira-ini ya Uhuru gukinyia big four kana gukinyia fight yake ya corruption tukamukuma ona akorwo ni mundu mwe gatagati-ini gaitu nigetha Uhuru ahote gukinya haria arenda gukinya nigetha tukinya 2022 tukahota kuonia andu a Kenya kindu marikitie gacuri ndagairwo gacukari ni ndegwa njirui na tondu he muthuri wetagwo Elda Githito kunjirite ndimwire etagwo ndegwa njeruri
ndagairwo cia gacukari nĩ ndona eritwa rĩngĩ etagwo Macras Ndegwa agairwo cukari rĩu rĩ nĩ agaĩra gacukari na by the way nĩ mwageithio nĩ Ndindi wa Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ na Gĩtonga wathanga ona mheshimiwa Ngũnjiri wa Gĩtonga geithĩka na rũkũ rĩraheirwo rwega mũno nĩ mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege maitũ wa kaunti Murang'a arahe rũkũ rĩu rĩ ndĩrona ndiũĩ kana nĩ mwĩ Monica Wainaina ũrĩa wĩkaga sign language ndĩrona agĩtwĩka ũũ tumĩre rĩu reke tũkiumĩre nĩgetha tũgathũkie handshake yake na mũcoki moke matũthomere mohoro mũgĩe na kiumia kĩega na no tũgũikara tũgĩikagia maitho ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikara kiumia gĩkĩ tũcemanie kiumia na mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mbeci wa kũrĩa Kĩng'ero mũirĩtu wake ũrĩa ũtendaga kũhe kahinda ũmũthĩ nĩ anjĩtĩkĩria sekendi 10 atĩ nĩgetha tũmũgeithie asanteni mũgĩe na kiumia kĩega